undu uri ungi ni horo wa unity urumwe ni tondu tiga twageire na handshake nie ne nguririkana mundu athia Nairobi ukarigwo ukuruti yako. But today Nairobi we are speaking as one, counties we are speaking as one. Nie ndenda guthie Nyanza today gutire na story no hindi yo twambiriirie nginya guthikaniriria matatu-ini o araria ruga eriku uyu ni wanaku ni kurari na mwaki thiini wa Kenya. Ni kwenda ucokeria President Uhuru ngatho muno ni undu ni atumiritwo ni Ngai nigetha acokaniririe bururi uyu. Ni kwenda ucokeria Prime Minister Raila Odinga ni undu wa kunyitana na president ni tondu ni mararora future ya Kenya, because the future of this country, future ya ciana citu, future ya bururi witu ya gerera moko-ini mao ni tondu ni matiga matunyitithania na ni tugucokia ngatho tondu president as he retires andu aitu reka itu kia BBI aritire ena gikeno akimenyaga atiga Kenya emwe ete na muthutukanio rekei andu aitu to support BBI na mundu urarwa na BBI no akorirwo ndathomete tona mbeca icio ciraheo governors ni ciguthie kwi agriculture ni ciguthie kwi youth aitu ni cirathie kuri atumia. It's all about development. Rekei twarie na mugambo umwe gacoka ngauga atiriri ithuĩ tũĩ handshake nĩ rutĩte wĩra mwega na nĩ ngwenda kuga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ kũrĩ prodigal son ũrĩa worĩte rĩ ithe arĩ concerned mũno na ũcio worĩte na nĩkĩo ngwĩciria president rĩrĩonire prime minister nĩ athira mũno na no witũ agĩkĩ extend handshake na agĩcoka Kenya ratuĩka ĩno ĩmwe na nĩ ngwenda kwĩra deputy President Uhuru ni we president wa Kenya nendaga andu othe moke on the table twarie uhoro wa Kenya emwe. Kwoguo tiga kuona tari guteo utetwo coka mucie gutire mundu wina uru nawe no tiga kurwa na maundu maria mangiteithia Kenya. Njuge atiriri ona undu uria turatinda tukiuga one man one vote one shilling maundu mau mothe meki me bibiani inini. Kwoguo ndenda kuga atiriri for now niguririkana ona issues iria ciarĩizĩtwo ni Honorable Mudavadi ni irarorirwo leaders aitu maundu maria marĩizĩte ni mararorirwo nie ingĩũrio rĩu nĩ tũhĩtũkie BBI unanimously.